Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icokiri yaku ni riega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muranyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 24 maturumithagia mothiũ mao thi makaruta thũmbĩ ciao makoiga guthera niwe, makoiga guthera niwe, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wi othamakaga, thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi, gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukubangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Lungure kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinashara cia rucini. Ririkana ni kuria Shiro, Ngomongo Maruri Center along Northern Bypass. Ngai arokurathima ukiharĩrĩria guka. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cianda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo
maria atwitikirie tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ma hwaini thiini wa maundu ma Alawi 19:27 mutikaneyeje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyeje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu, na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Mawaganu maitu nimeyonanitie Ngai na magatucirithia hinya waku niguo twiritheirie. Ngai kigongona kiama nitukuhutatagira muthenya na utuku, tukaingira mawaganu-ini na tukaingira mehia-ini, no wewe Ngai utanogagio ni ithui ni gutukura utukurite matura-ini ma uiti wa thakame, ni gutukura utukurite mawaganu-ini. Uguo turi tiguo twari tukiambiriria, uguo tuikarite tiguo twaikaraga muriithi mwega. No ni twacemanirie nawe Ngai kigongona kiama toguo muini wa rwimbo aroiga ati mucemanio wanyu na Ngai ni ngumenya haria twacemanirie na Ngai, ni ngumenya haria Ngai andutire mahinda maria twacemanirie nake. Ngai kigongona kia matu-ini ni menyete na ni ndaukitwo, andu matingiendire nyume kioho-ini kia mawaganu, nyumba itu ndingiendire nyume kioho-ini kia mehia, matingiendire nyume kioho-ini kia umaraya no tharia na uici no tunyani na uragani no hoi wa mihianano, matingiendire nyume maundu-ini maya. Kwaya gukorwo ni metongagia na umaraya wakwa, kwaya gukorwo ni metongagia na uragani wakwa, kwaya gukorwo ni metongagia na uici wakwa, no ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ni wanjohorire. Ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu ni watumire ndige gucoka kuinamirira mihianano. Ni ndagutia we Ngai wa iguru tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa hinga. Ni ndagutia we muriithi mwega tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa rumena. Ti theru kwina wira urutite. Ni ndagutia we muthamaki mwega tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa ruthuro. Ti theru kwina wira urutikite muturire-ini wakwa.
Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakena mwathani nĩ tondũ wa kĩoneki na iroto iria waragia nacio matũ-inĩ ma andũ aku. Nĩ warĩtie maũndũ maingĩ mũrĩithi mwega, Ngai kĩgongona kĩa ma. We mwene kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ndikwenda kũhũni kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩakwa nĩ tondũ nĩ wĩra waku, tondũ nĩ ndĩthenga. No nĩ ngwĩrirĩria ũrĩtigwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkĩrĩithia ngoro ici no kĩmenyerera andũ aku mwathani. Andũ aya nĩ marĩthenga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ũrĩa tũkĩhandĩte gĩtigathira. Atungatĩri nĩ manathenga nĩ ũkũrũ kana nĩ gũkinyia matukũ igongona ciao igathira, nĩ tondũ warĩ wĩra wao. Ũyũ ti wĩra wakwa mwathani, nĩ wĩra waku. Nĩ ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũguũrio. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũũgĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria, tondũ ngoro ya ũkirĩrĩria nĩ ĩrabatarania wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ twanagerera ruo-inĩ, nĩ twanathecwo koimĩrana na ngoro, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wanareka tũhote kũhoera arwaru na makahona. Wanareka ahote kuohora arĩa mohetwo. Nĩ ngenetio nĩwe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kuma wahonokia nĩ menyete wĩ Ngai. Kuma wahonokia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ mamenyete wĩ Ngai. Ithuĩ tũtiahutĩkaga nĩ marakara, no Ngai ti itherũ nĩ ũrutĩte wĩra, tondũ nĩ ũtũhonoketie. Tũtiraruta ũira wa kũrakara ũmũthĩ, tũraruta ũira wa kũhonokio nĩ Ngai. Ngai nĩ twanaia mwathani. Ũmũthĩ ona tũngĩona ciringi ya mũndũ metha-inĩ tũtingĩhutia, ti itherũ kwĩna wĩra ũrutĩte. Nĩ twanaita thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ na moko maya maitũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũmũthĩ tũtingĩita thakame, tondũ nĩ watwamũrire na ũgĩtũtheria. Magũrũ maya maitũ nĩ manoimagara magathiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhonokeria mwĩrĩ ũyũ na gũtũhonokeria magũrũ maya. Ũgĩtwamũra na ũgĩtũtigithũkania na maruga ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ngai tũkĩenda kũigua o rwĩmbo rwaku ruotoria. Reke tũine rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũkũgocithie na rũgũtĩithie. Twanathiĩ kũhanda indo citũ magongona-inĩ matagĩrĩire mohoi wa mĩhianano, na tũkaruta indo citũ nyingĩ mũno. Twanaruta ng'ombe, twanaruta mbũri, twanaruta ngũkũ njirũ na ngamĩra cianarutwo. No nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ tũrakwambararia mũno mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, tondũ ti itherũ nĩ makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtwerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku, na ũgatwerekeria harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya. Ũgatwerekeria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ũkareka tũrute magongona maitũ kuo ma ngatho, magongona meruo. Ngai wakwa mwathani wakwa, magongona moheri, icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera. Ũgĩtũtigithũkania na kũhothaga igongona-inĩ cia Perigamo, igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, igongona-inĩ iria itarĩ na thĩnjĩri Ngai, iria Ngai kĩgongona kĩa maihutatagĩra kiugo gĩaku. Ũgĩtũhe kĩgongona kĩna mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha tũrutage magongona maitũ kuo, tũgĩtiga kũrutaga magongona maitũ kũndũ matagĩrĩire. Nĩ thengio Ngai, tondũ we nĩwe watũhonokirie maũndũ-inĩ maya. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana, nĩ twanaita thakame mwathani. Tũkĩnyua thakame yaku, tũkĩrĩa mwĩrĩ waku, tũkĩaũrwo ũragani-inĩ. We Ngai nĩ twaiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ.
tondu thutha wa gutuohora tutire twaruta igongona ria gucokia ngatho. Twahanire andu aria 10 matheririo, no mworia wao wari mugeni niwe waririkanire gucokia ngatho. Ni twacokia ngatho ni tondu wa gutuohera mehia. Ni twacokia ngatho ni tondu wa gutwehereria mirimo ya mehia. Ni twagutia muno Mwathani tondu ni tumenyereire no gatugitira. Tuiguirire tha we Ngai wa Isiraeli. Twanetea kigongona-ini giki. Twanona uyu tari wira witu, no ni wira waku Ngai. Ndanona tari hinya na uge wakwa Mwathani ndekera. Ngai wakwa Mwathani wakwa nimenyete ni wira wa moko maku. Nimenyete ni wira wa moko maku. Nindeganite na kigongona giki gutukanio na roho wa mwitio. Na roho wa kunyarana na kuira andu nindeganite na roho uyu. Roho wa kuhuthia kiria Ngai amurite nindeganite naguo kigongona-ini giki. Ngai kigongona kia matuini kumena mundu na maitho na igenyo na muku nindeganite nacio. Ninyonete ukiruta wira ucio. Ti hinya wakwa na ti uge wakwa niwe. Ndukanareke ndiganirwo ni gugucokeria ngatho. We muriithi mwega. Roho wa ukoroku wa mbeca Ngai kigongona kia ma jeheria thiini waguo. Ndanakorokera mbeca, ndanakorokera ndibei, ndanakorokera maundu ma guthira. Ndigithukania na undu uyu ni tondu wi Ngai. Tigithukania thuria na atumia na mawaganu mothe na mehia maria Ngai kigongona kia ma twanehia twi kigongona-ini. Turekere mwene uhoti, mwene thayu tuhe thayu. Ngai wakwa Mwathani wakwa mathuguta maku ni maingi iguru ritu, no hindi ya mathina muriithi mwega tiga kurorio thio waku na kungi. Tutigithukanie na aria mehithaga, na aria metuaga, na aria meonaga. Tutigithukanie nao. Ithuĩ twahoya kunyiha guoko-ini gwaku, twahoya kwambarario niwe Ngai witu. Ndahoya kurithio ngoro ino yakwa niwe, ngoro ino ya mutumia uyu na muthuri na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Mirithie Mwathani, nituherete Mwathani, nikuriganirwo ati ni watuohorire na tugaikara ta tumenyerete Ngai kigongona kia ma wanjira na mugambo munene no twikore thina-ini. Uguo nitugiege na ihinda ria gucokia ngatho ni tondu wa uhonokio. Nitugiege na ihinda ria gucokia ngatho ni tondu wa kuamurwo, ni tondu wa gutherio, ona ni tondu wa guthurwo. Tugiege na ihinda ria gucokia ngatho ni tondu wa gwitwa riithi, ni tondu wa nie gwitwo muthinjiri, ni tondu wa gwitwo muriithi. Ni ndacokia ngatho. Ndukareke ndongorio ni taito iria andu mararuirira. Ndukanareke Mwathani ngie na roho wa mwitio ni tondu wa taito. Ndukanareke Ngai kigongona kia ma andu amatongorio ni roho wa mwitio mawira-ini mao. Angi ni ma CEO, angi ni ma manager, angi ni arimu, angi ni ma supervisor. Ndukanareke matongorio ni taito ici. Ndukanareke mage gukenia, mage kuruta wira waku ukenewe giti-ini gio thamaki magitia ni tondu wa taito. Jesu muthamaki wa thamaki, ni thengio ni tondu ni utuohorete, ni thengio ni tondu ni ututheretie, ni thengio ni tondu ni utwamurite, ni thengio muriithi mwega tondu ni ututigithukanitie na roho wa giko wa Saitani, ugatuthambia ugatutheria na thakame ria itikire mutharaba iguru. Ngai ritwa riaku rirotio na rirokumio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ititheru mawaganu maitu ni meyonanitie. Tiga kurorio thio waku na kungi hindi ya ruo ruru. Tiga kurorio thio waku na kungi hindi ya mathina maya, hindi na mawaganu maitu moimirite na makeyonania. Ndekera Ngai wa iguru, tuteithie Ngai wakwa Mwathani wakwa. Kiugo giaku kiugite mundu angikona mwihio ndu-ini umwe wa maundu macio akoimbura undu uria ahititie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no imbura undu uria ahititie atwarire Jehova kindu giake kia igongona hari muthinjiri uria ugakorwo ho mahinda-ini macio. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni kwihia twihitie ithuĩ tugagukarario na tukoina watho waku.
nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaririkana kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete marakara-inĩ, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũragani-inĩ, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, nĩ ũtuohorete ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, nĩ ũtuohorete ũhinga-inĩ, nĩ ũtuohorete mwĩtĩo-inĩ, nĩ ũtuohorete marakara-inĩ, nĩ ũtuohorete maheni-inĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai, nĩ ũtuohorete ũrĩvi-inĩ wa njohi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mĩĩrĩ ĩno, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire meciria maya, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire ngoro ĩno, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mwĩrĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti itherũ nĩ ũtwamũranĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mehia na mawaganu. Mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno na ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia mũno we Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhetwo na hinya na wathani wothe wa igũrũ nĩ waku. Nĩ ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Jesu mũrĩithi mwega, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24. Igũrũ rĩothe nĩ riugaga wĩ mũtheru, igũrũ rĩothe nĩ riugaga we nĩwe gatũrũme ka Ngai, we nĩwe gatũrũme ke riri, we nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno rũcinĩ rũrũ Jesu mũthamaki wa thamaki, niĩ ndirĩ mĩhianano ngũinamĩrĩra, ndirĩ mũndũ wa thĩ ngũinamĩrĩra, nĩwe ngũtũũra nyinamĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngoro ici Mwathani nĩwe ũnengerete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ cindaũkĩtwo na nĩ cimenyete, nĩ tondũ mũrĩithi nake nĩ ataũkagwo nĩ ng'ondu ciake. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ũtũtaũkĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete. Rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũhutatĩire mahutata maingĩ, tũkehera njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩ tweherete uge-inĩ waku, no nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ gũtwĩra tũririkane nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũkũrire, nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũhonokirie, nĩ mũthenya witũ ũrĩa twataũkirwo na tũkĩigua mũgambo waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Thũ nĩ nyingĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona arĩa marathingatana naguo no aingĩ, arĩa mathingatanĩte nao o makano-inĩ maitũ nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai nĩwe ndenyihĩria, we wĩ Ngai nĩwe ndambararia rũcinĩ rũrũ. We nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũkũũri ũrĩa tũkũũrĩtwo naguo. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, watwarĩirie na mũgambo mũnene ũgĩtwĩra nĩ moko maku manyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnyitĩrĩire, ti niĩ nyitĩrĩire ta mũrĩithi, tio manyitĩrĩire ta ndungata, no nĩ moko maku manyitĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie tũgathera, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtuoheire mawĩhia na mawaganu maitũ, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ, tũtikũruta mwaki wa kũngĩ tũke twakie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, mwaki wa kũngĩ tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa ũhinga tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa rũthũũro ndũgwakio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mwaki wa kũhatanĩrĩria na mwaki wa wendi wa mbeca ndũkũhandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega, we Ngai kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩraharũrũkirio gũkũ thĩ na kĩroka kĩrohora thĩ, no roiga wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakũnenehia,
Nindakwambararia muno muriithi mwega, nindagutugiria muno we ikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Uhotani waku niguo urakuheire gite guoko-ini kuu. Kwinyihia gwaku nikuo kurakuheire gite guoko-ini kuu. Kwirutaniria gwaku kuohora andu na kuohora kirindi nikuo kurakuheire gite guoko-ini kuu ikarite. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, thakame ria iraitire niwe irakuheithirie gite guoko-ini kuu. Kuohora kuria urohorire kirindi nikuo kurakuheire gite guoko-ini kuu. Nindakwenyihiria muno Jesu muru wa Ngai, we uyuritwo ni tha no tugi. Urutani waku niguo kuhete gite guoko-ini kuu. Nitukwiririirie muno Jesu muriithi mwega, nitukwiririirie muno we muriithi muthamaki wa thamaki, we utari uhinga, we utari ruthuro, we utari rumena, we utari muthutukanio wa iruka. Nindakwenyihiria muno, nindakwambararia muno. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai. Aya ni uthurite mari ituge cia gucuria tawa. Reke macurie tawa kigongona-ini giki na matikanoge. Niwe mathurite na ituge cia kunyitirira wira waku. Niwe mathurite na ituge cia gutongoria kuria kuri nduma na kuria gutari utheri. Utheri ukonekana, hinya waku ukonekana, utorania wa ritwa riaku ukonekana. Ni thengio ni ituge ici cia athuri, ni thengio ni ituge ici cia atumia aya uhonoketie na ugathura, ukamatigithukania na utumia wa thi, ukamatigithukania na uthuri wa thi, ukamatigithukania na wanake na uiritu wa thi, na Ngai kigongona kia matu-ini ukamahanda wega kiugo-ini giaku. Ritwa riaku rirotugira. Ayo makurite marakara-ini nindacokia ngatho. Ayo marutite uiti-ini wa thakame nindacokia ngatho. Aya ni kuri manaruta mahu Mwathani ni umathambitie no kamatheria. Nindacokia ngatho ni kumohera ona ni gukonfirm muthenya ucio ati uri andu aya moimbũrire kanitha ni wagarũrũkire no gicenjia. Uguo ni wekirire ngoro njeru thiini wa andu-ini aya, ni wekirire meciria mega na matheru. Ritwa riaku rirotugira. Ni kuri manari na ngoro njuru, ngoro ciao ni ucithambitie no gacitheria. Ni kuri maratongoragio ni uhinga, Jehova ni weheretie uhinga thiini wao. Ni kuri maratongoragio ni rumena na marakara matari kiene na kiguni, Jehova ni umohorete. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku ni itheru na rihinya. We muriithi na muhotani, uhotanire miri ino, we uhotanire njira, utuhotanire njira-ini citu ciothe. Ni ndagutia muno. Kigongona giki ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Hinya wa ugi no menyo na uhotithie kuruta wira uria uguguteithia na uria ugukugocithia. Ndikwenda ngoga yaku yonekane, reke ngoga yaku yonekane. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukanariganirwo ni ithui, ndukanatuime muoyo wa tene na tene. Twarana na ithui Jesu kigongona githeru, tugitire utumenyerere no turithie no tuhotanire. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya ithuothe na twetikia tuiga amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu naye ni uturuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Nagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, murata wa Ngai.
ya tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre
ta muici matawa manyu mutikahorie nawe turaga wi mwihokeku na niukae otajia muoyo tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah.
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthiĩ na thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya rĩ nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte igĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Meciria macio manyu matikagarũrwo nĩ mũndũ. Tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Toko ingĩthura ũrĩa mũtongu mũno. Toko ingĩthura ũrĩa mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. No ituge cia wĩra wa Mwathani, ngoro njega na meciria mega na iroto cia kwarĩrio ciumanĩte na kũrĩ Ngai cithuragwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha, maiguirwo tha na nĩ maheni. Ta ririkana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Ũmwe nĩ kũruma na araruma na mũtharaba-inĩ, no ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama, atĩ nĩ ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Cio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria mwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũraicia ngeta na ngũcie maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio. Na ngũcie nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora nĩ mĩitũ. Wona kĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine. Yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao. Na arĩa maramenya matingĩ magarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na mathaa maya twaingĩra nĩmo twamũrĩirwo na nĩmo tũkũhoete Ngai atũhe na twĩtĩkĩrie tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciake na tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake. Na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga, no Ngai nĩ atũteithagia na tha ciake akarekereria. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtuohora, na twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũtherie gĩikaro na twarĩkia mahoya ũguũrie ibuku rĩa kũguũrĩrio 17
na tutanambĩrĩria gũthoma nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na nĩ tũkũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ti-itherũ korwo nĩ ndamathi ikũragio, korwo nĩ mũcukani ũkũragio, korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩakorwo tũikarĩte haha tũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya gũkirĩrĩria na kwaga gũtaganĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũtahwo nĩ mwena wa itherero kana wa ithũĩro. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai, he hinya na ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, wĩra ũrĩa ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, thĩinĩ wa Theophilus TV. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa morotĩĩo na ũrokumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna hinya wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Niĩ na niĩ no ndatinda na thayũ, menyereirwo nĩ Ngai, na ndĩ na ũtugi wa Ngai, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na Ngai witũ agakorwo arĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe marĩa atũharĩrĩirie. Ngai nĩ atuonekanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12 nĩgetha tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndikwenda tũcoke na thutha mũno nĩgetha tũrĩkie na tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, tondũ tũtigarĩtie tũratathi o tũnini no ndũkone tarĩ rũgendo rũhũthũ rũrũ, nĩ rũgendo rũritũ mũno. Na nĩ tũkoretwo niĩ nawe tũgĩthoma ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ ĩrĩa Johana onirio, ĩrĩa Danieli onirio, nginya ona ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na tũkamenya rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nĩ tũthomete na tũgagĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, na ngwendaga Danieli nĩ tũkwamba tũingĩre Danieli 7 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 12, na tũkũingĩra Danieli 7:3. Niĩ nĩ ngũguũrĩtie na ngona ngwĩciria hinya ũyũ gũtigarĩte kũguũria na wone. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa Danieli 7:3 na tũcoke tũthome nĩgetha ũnyite rĩ. Reke twambĩrĩrie Danieli 7:1. No nĩ tũgũcoka tũrũge tũthiĩ raini ya 22, 23, 24 nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha tũcoke tũingĩre wega
thiini wa kuguriri 17 laini ya 12 mwathani arotuiguirira tha na tondu tuthomete Danieli 7 ri tutigutenderia muno ni tuthomete uhoro wa kiroto giki kia mundu gwitwo Danieli tondu thiini wa kuguririo 7 wa Danieli 7 Danieli ni kurota arotire mwathani arogocwo na lekei tuthome maandiko maroiga atiriri mwaka wa mbere uria Belisasaru akorirwo athamakite kuu bururi wa Babyloni ri Danieli ni arotire kiroto agikiona cioneki ari uriri wake agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wake wothe. Danieli ari nyumba gwake kiugo kia Ngai kiroiga ni mwaka wa mbere Belisasaru no Belisasaru ari muthamaki uriku na ari muthamaki wa kaigana hari mundu gwitwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Danieli athundukire uthamaki-ini wa muthamaki uriku tondu munafiri ni athunduragwo kana ni athundukaga hindi ya muthamaki muna. Tara mundu ta Elijah makigiana na Ahab tondu Elijah ari kuo hindi ya muthamaki Ahab na mutumia wa Ahab etagwo atia na niui Elijah ni mathumburanire fiu na Ahab no riri ni ahitukire moko-ini ma athamaki aingi. Nikio ndakuria atiriri muro na mwari wa ithe witu Belisasaru ari muthamaki wa kaigana hari mundu gwitwo Danieli na tondu ni akorwo athamaka mwaka wa mbere na mundu ugwitwo Danieli muro wa ithe witu ni arota kiroto na maandiko maratariria wega uriri-ini wake. Uguo ni wega muro na mwari wa ithe witu kuhuraga tumacuka twaku tuoriri tigo tuthambagia thutha wa mwaka kamurengetina ni ka brown ugakongererwo gacu tondu Ngai ni aceraga gitanda-ini kiu na agakwariria. Ni wega guthambagia nyumba yaku ya toro na ni wega nyumba yaku ya toro guikaraga itheru na kundu gwigiko roho mutheru ndaceraga. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Danieli uriri tumacuka twake ni njui twari tutheru tumirengeti twake twari tutheru gakondoro ni njui toko kari ka Dr. Mattress. Ngai ndagire gucera na maandiko matwiraga atia thiini wa ibuku ria Ayubu na ni maandiko nduraga njugite uhoro wamo ati amukwaria Ngai ni aragia thiini wa Ayubu 33 na akaria ria mbere andu mangiaga kurumburia na akaria ria keri riria andu makomete toro munene na andu makomaga toro munene mari uriri. Mwathani arogocwo muno na tondu Ngai ni Ngai Danieli uriri wake akiona cioneki na akirota iroto. Uguo maundu maya mothe ni anyitithanirie akiona kioneki na akiona kiroto akirota kiroto na akiona kioneki akiona cioneki agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wake wothe. Oimbura uhoro wa kiroto giki ri Danieli akiambiriria kuheana rugano thiini wa Danieli 2 na niho ndakwira atiri no twage guthoma yothe tukinyie ta kamulaini ga 6 nigetha unyite uhoro wa uthamaki tondu ni mothamaki mathi ndirenda kwaria uhoro wamo maria mekuo maratawara tondu athamaki aingi aria mari thiini wa thi nginya guku bururi-ini wa Kenya ti thina menaguo matire na thina mutikorote athamaki ni kugwatwo magwatitwo ni kirumi ni tondu ni urathi marahingia. Mwathani arogocwo. Athamaki aingi thiini wa thi ni urathi marahingia ti kwenda kwao ona magikania maundu ona makirekereria federa cia ngi harurukio nuthu muringoti thiini wa embassy-ini cia Kenya na mabururi maria mangi ti kwenda ni urathi urahinga. Na tugwika atia uthamaki-ini uyu wa kuhingithia urathi kugwatwo ni kirumi ni uri ukahingia urathi uyu niguo kiugo kia Ngai kiugite. Inaguo kanitha wa Ngai wiha urathi uyu ukihinga
kanitha wa Ngai wiha maundu maya makioneka. Danieli wa ihinda riri eha maundu maya makihinga na makioneka. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha muno, tondu wona maundu maria mekuo menya ni urathi urahinga, na kirumi ki moko-ini ma andu aria marahingithia urathi. Iwe ni urathi uriku uhingithagia wi gwaku mucii? Ni urathi uriku uhingithagia wi kanitha-ini wa Ngai kana kigongona-ini kia Ngai? Ni urathi uriku uhingithagia bururi-ini kana mikire-ini ya maundu yothe? Wona kwina mbugiririo, kwina njukiriro, kwina njukirirania nyingi, maundu maritu, ukaigua ciana ni ciuragirwo thi kana micinga ni atongoria, ukaigua na guku kwina mbugiririo nene, na guku ni mbwiro igwo, ni mbugiririo iria yaritio thiini wa ibuku ria Mathayo. Ni urathi urahinga, nake mundu uratuma kugiririo ri kugwatwo ni kirumi niwe. Mundu urahingio urathi ri, menya mundu ucio ndari utiganu na mundu woretwo ruoro rwa namba 666. Namba 666 ruoro ruria rwiho rwa guita thakame, ruoro rwa mundu, namba iyo ni ya mundu. Niguo maandiko matwirire thiini wa Kuguũrĩrio 13 akorwo ni ukuririkana. Mwathani arogocwo. Na maandiko magitwira haha ni ha ugi. Ni kuri andu ario makoretwo makihingithia urathi mahinda na mathaa. Kihiko kia rume gwitikirio gitikiritio ni thi yothe, na kiambiriirio makanitha, na athamaki ni maraheo mbeca nyingi muno ni tondu wa maundu macio, na matiendagwo makiario. No maundu maingi maritu maria meja mekitwo ta kuhitukithia ihiko cia rume kwa rume, na ni hari undu mwairire na mukihuthia muno uhoro wa irio cia GMO. Icio ti irio cia Ngai. Ucio no urathi urahinga tondu wa mundu kwiyenda na kwendia mbia. Andu ni magakorwo meku andu meyendete na andu mendete mbeca. Mwathani arogocwo. Na uhoro wa GMO ukihitukio gutire mundu waririe, na aria makiaririe ni magiteithirio kuga ati gwatuikaga atiriri atanga ni nenehagia ciega cia nyondo, akiuria ati tondu ici citu ni nene ri ni GMO tukirite, tiganai na andu aria mekuhingia urathi rekei mahingie. Andu akigongona gia Theophilus, muthikiririe na munjigue, mutikorie, mutikarie, kirai uguoki. Ni ihinda ria gukira, umeditate no thikiririe Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na ningumuthomera maandiko ma gitumi gia tukire. Tigukiga, tikuga tutiri arui a mbara. Kiera kiria gikuo ni kuri andu aingi muno mekuo ruoro ni tondu wa miario ya tunua twao. Ni kuri andu aingi muno megwikirwo arama ni tondu wa ciiko ciao njuru iria mareka cia gutuma rekodi yongerereke ya andu aria marahingia urathi. Ndiui kana ni uranyita murono moro ithe witu. Bwana asifiwe sana. Danieli akirota kiroto na akiona cioneki. No maandiko maroiga akomete urire-ini wake, uguo ndari urire-ini wa neighbor, ndari urire-ini wa mundu ungi ari urire-ini wake. Maandiko maroiga Danieli agikiuga atiri, ni kurota ndarotire utuku, ngiona huho 4. Mwathani arogocwo, iria ihurutanaga matu-ini, ikihurutanira iria-ini riria inene iguru. Huho ici ni iriku ihurutanagira matu-ini? Bwana asifiwe sana. Na ni huho ironeka, huho 4 iria onire ihurutanagira matu-ini. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ikihurutanira iria-ini riria inene iguru. Huho ici no nginya ikorwo ni ciamenyekire. Bwana asifiwe sana. Tondu Danieli acionire na maitho make kioneki-ini na kiroto-ini. Kiroto ndakwira utuku ucio Ngai akwaragiria, hindi iyo Ngai akwaragiria ukomete, ni matwa kuhinguraga, agagwikira uhoro, agakuhe uhoro, na agakuhe maundu maria matari hindi matari kuo, na maundu maria matari hindi mategukinya.
tathikiriria uigue laini ya gatatu nigetha unyite. Ngicoka ngiona nyamu nene inya ikiuma iria-inĩ rĩu thĩinĩ, nacio ciothe inya hatirĩ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Nyamu ici tondũ ironeka hatirĩ nyamu ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Gwĩkũrana nĩ kuuga atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Gwĩkũrana nĩ kuuga atĩa? No ririkana twĩ reference-inĩ ya Kũgũrĩrwo 17 laini ya 12. Mwathani arogocwo. Gwĩkũrana nĩ kuuga atĩa? Ya mbere ũthikĩrĩrie nĩ egũtarĩria haha. Ya mbere rĩ, yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyo. Nĩ ndamũtarĩirie rĩrĩa twerĩgĩte gũthoma ibuku rĩa Danieli. Ya mbere rĩ yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyo. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio. Ngĩona mathagu macio haha twambe tũthikĩrĩrie magĩka atĩa. Ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Mwathani arogocwo. Nayo ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ, ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ tarĩ mũndũ, ĩgĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ. Na kĩroto-inĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩndĩrenda tũthome ũhoro wa nyamũ icio ciothe inya. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba. Nduba rĩ nĩ mũmĩũĩ. Nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ, na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Mwathani arogocwo. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, tathikĩrĩria, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twathomire hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ibuku rĩa Danieli. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 7:6. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ, na ĩkagĩa na mathagu mana, mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno ĩna mĩtwe 4 na nĩ yaheo hinya wa gwĩka atĩa? Wa gwathana. No tũthiĩte ariũ na ithe witũ. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki icio cia ũtukũ, ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno, nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacaranagĩria kĩrĩi na ikahehenjanaga, nacio irembui igacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩyekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Tareke tũingĩre rĩu thĩinĩ, ngũthomera laini ya 8 nĩgetha understand. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, tũingĩre harĩa ngũrire kamũra-inĩ ga 21 na kamũra-inĩ ga 22 na 23 na 24. Mwathani arogocwo mũno. Haha nĩho ngwendaga tũkinye nĩgetha wambe wone kĩoneki gĩkĩ kĩa mũrũ ithe witũ Danieli, na nĩgetha ũkũrane nyamũ icio nete rĩ nĩ nyamũ cia mũthemba ũrĩkũ. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ rĩ Danieli roiga nĩ gĩekũranĩte, nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ Danieli onire rĩ
kana kiroto giki arotire ri ni atariria onyamu uria yahanaga. Nyamu ino ya mwisho ri ni oiga atiriri ya mwisho ya kana tondu nirio nyamu inya. Bwana asifiwe sana. Na kionio huho inya. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati nyamu ino ni yekuranite na yari nyamu ya ituada, nyamu ya kumakania. Akiona kiundu gia kumakania, akiona undu wa kumakania na undu wa kugegania. No maandiko makoiga ati nyamu ino ni atuanaga nda muno, na akoiga nyamu ino yari na hinya mukiru. Bwana asifiwe sana. Ndenda tukarurire maundu me haha. Na yari ya kumakania na igatuana nda muno ni uria igite na hinya mukiru. Ningi ikagia na magego makigera manene muno na igacaranagiria kirei. Nyamu ino tari mundu, tondu riri mundu no agucaririe, nyamu no igucaririe kirei. Ndirenda wicirie mundu no agucaririe kirei, mundu na mwana wa ithe witu. Haya, toka haha, nyamu iyo ni yekuranite na nyamu icio ingi ciothe cionekete mbere yayo, na yari na hĩa 10 haha kururira mundu na mwana wa ithe witu niho ngwendaga. Reke tuthome thiini wa Danieli 7 kamuraini ga 8 nigetha tuthame hau. Nie na nie ngicurania uhoro wa hĩa icio. Ni waigua? Na ngikiona ati he ruhĩa rungi rukumera gatagati-ini gacio rutari runene. Na ndagutariria uhoro wa karuhĩa gaka karakora gatari kanene. Na ruo ruhĩa ruu rwamera ri, hĩa 3 thiini wa icio ciuma ho mbere ikimunyoka biu igithira. Na ruo ruhĩa ruu rugikorwo rwina maitho ta ma mundu, na rukagia na kanua gekwaria ndeto cia mwiriro. Bwana asifiwe sana. Ningi ngigicoka ngicũthĩrĩria o nginya ngiona atiri ite cia unene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake uria utuire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Gai ameni. Rekei twambe tuthame hani, tuingire thiini wa Danieli iyo 7, twambe tuingire thiini wa kamũra. Reke twambĩrĩrie 20 nigetha andu othe manyite na mataukwo. Tathikiriria uria Danieli 7 muraini wa 20 roiga, tondu tibuku ria Danieli tugucokagira ni Revelance tuguthomaga iria ithiini wa ibuku ria kuguririo 17 verse 12. Haya, ningi ngienda thirwo ni nganja cia hĩa icio 10. Turathikiriria andu a Ngai. Yari nacio mutwe, na cia ruhĩa ruu rungi rwacokire kumera, ona cia hĩa icio 3 cia munyukire. Ruu rungi rwamera o ruu rwagite na maitho, ona kanua karagia ndeto cia mwiriro, ningi rukonagwo ta rwi runene gukira icio ingi. 21. Na ngĩroragira ri, ndonire rutharĩkĩire aria matĩaine ruhĩa ruru, uthamaki uyu ugitharikira. Hau niho ngwenda gutaukwo muno. Ni uthamaki ugutharikira. Ruhĩa ruru rugutharikira andu ariku? Ni ihinda-ini ririku ruhĩa ruru rugutharikira andu aria matĩaine nau? Tareke tuigue ndikae kwĩihũrĩria, kana we wĩihũrĩrie, kana hihi twĩcirĩrie. Mwathani arogocwo muno. Na ngĩroragira ri, ndonire rutharĩkĩire aria matĩaine na uria wĩ igũrũ muno, na rukimatoria. Bwana asifiwe sana. O nginya riria uria utuire ho kuma o tene okire. Uthikiririe haha, agigituira aria matĩaine na uria wĩ igũrũ muno ituiro ria kihoto. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ acio matĩaine nake makĩgwatĩra uthamaki ucio utuike wao,
nake agikiuga o atiriri nyamu iyo ya kana ri ni uthamaki ungi wa kana uria ukagia guku thi naguo ugakorwo wikuranite na mothamaki maria mangi mothe ningi niguo ukaninukia thi yothe na umirangiririe na thi na umihehenje jikana nitwanyitanira ndakwira ni guthoma nguthoma uririkane no ririkanie ni roho mutheru wa Ngai tarekei ndimwire athamaki aria mateyaine na ndamathia na aria mareka mugaru na kigo kia Ngai nimekuoneka ta mena hinya muno kwa ihinda na nikio mandiko moigaga nuthu ya ihinda na ihinda rimwe. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda inyinyi muno tondu nimekwiguithania na nyamu ino na mokite nigetha mahingie urathi na thi yothe to Kenya tu ni kuhatiririka riu openly tondu athamaki ni marikitie kunyitana a America a UK a Kenya na aria angi ni manyitanite nigetha mahatiririe mundu uria mwamure nigetha mahatiririe wira wa mwathani tondu mari urathini wa kiugo kia Ngai na nikio rona ni kuroka muthamaki wa bururi wa UK akoiga ciana cia ciarwo ni ciikiragwo micinga ni ciikiragwo anganya musitagwo atia ndioi. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uri ungi urendirio muthenya barigisi thiini wa bururi wa America mundu wina matu ma kuigua ni aigue na anyite na amenye ndukamakio ni rithathi iria tungihurwo ndukamakio ni mitiria tungihurwo turagagwo kana tunagwo moko no mugambo ni twaritie na kuhingura andu maitho kumera urathi ni mukinyu no thamaki uria wiku ni wa kuhatiriria mundu wothe mwamure na saitani ni kwihitha ehithire kanitha-ini nigetha ahote kunyitukia ona aria mure kwahoteka na akimunyitukia na akinyita andu mateka na andu othe magiciria andu ni ahonoki no gutiri honokio wariho ngirugama na ngimwira na ngimwanirira muno mutikoige muohorerwo Baranaba mwabithie mwathani gukiaga gutauke koria ndiroiga no ria ndiraria mwathani erogocwo no ni ndamenyaga ni ihinda ria urathi wa Ngai kuhinga no urathi o wothe wa Ngai uhingagio ni muthamaki na andu aria othe mekumuma thutha tugithoma thiini wa ibuku ria Jeremia iguru ria anabii a mathara na andu aria othe moimaga anabii a mathara thutha na aria mateyaine na mathara mao ati Ngai yoka kweheria unabii wa mathara amathengagia hamwe na thinjiri Ngai aciao. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha maundu ni maingi maria mahingite mukionagira gutaukwo ni matutarataukwo tondu ariithi ni marigithirio ni uria moi ni twarigithirio ni uria tuoi ni tweheririo gikunjo-ini kia Danieli na tukieherio gikunjo-ini gia Sefania tukieherio gikunjo-ini gia Zekaria na tukieherio gikunjo-ini gia kuguririo na tukieherio gikunjo-ini kia mabuku ma anabii a Ngai a tene na tukieherio urutani-ini wa Jesu Kristo. Riu urutani uria ukoragwo kuo munene wa dini na riu na dini ni gutirarutanwo Perigamo gutirarutanwo ni mbeca cia harambe inywe harambe anyu ni yari ngi mwibange riu thiku icio na kanitha itithiagwo muno ukoraga andu macokio matura-ini mao riu kanitha ni tukuhinga umuthi nigetha itura rithie ni ndamathie ratawara no andu mena maitho makuona no matirona. Ezekieli akiaria thiini wa ibuku ria Ezekieli 12 murwo mundu uturanitie na andu akiruka kiremu andu mena maitho makuona no matirona andu mena matu makuigua no matiraigua matirona makiruturwo kigongona-ini na Ngai akiaria na mundu gwitwo Nehemia hindi atiganirie kigongona Ngai akirakario ni Nehemia muno mwathani erogocwo no ni tondu ni agite gia kuria na gia kunyua ona ithuĩ ni twagite mbeca cia mwako makanitha-ini ni twagite mbeca cia mawira ma kanitha tukerwo hingai kanitha itura ria nyumurehe 900 itura ria nyumurehe 900 kigongona kia Ngai gigacokio mirango mbeca ithie igethwo
na tondu ni gukiario kiugo kia Ngai kihithite kihana tari kiugo kia Ngai muci ucio ti mwamure ni mugucokanira muci wa hoi mihianano ni mugucokanira micii ya andu aria matendete Ngai ni mugucokanira micii tondu ni gukurugwo na ni gukurio na ni gukunyuo mugatigithukanio na kigongona kia Ngai ni wara wa Ndamathia ari na Ithe witu ni mukuririkana hindi ndaririe muno uhoro wa makanitha kuguraga ngari cia Haas ici kuaga miri ngari iyo ikagurwo ringi ni youth project ya youth ikagurwo ringi ni project ya atumia agikundi gia atumia ikagurwo ringi ni kiama gia thuri a kanitha igacoka ikagurwo igatwarwo haria kanitha-ini ikahoerwo Ngai arathime wira wa moko ma andu acio yambagira na chairman wa kanitha na muhunjia uria wa mirathima na kuri ndakanirie na makiigua na Ngai amurathimia tungatiria kwa kuri ndetire ngimera aca iyo njira ti njega na makiigua Ngai amurathime pastors aria tuikarire nao othe ngimatariria ngimera ni kwenina murenina tondu ngari no ni kuhoerwo ni guitiririo maguta yaitiririo maguta na ni yagukua miriri ikwambirira first fruit igukorwo ari chairman nigetha hallelujah nyamu iyo ya kanari ni uthamaki ungi wa kana uthikiririe uria ukagia guku thi naguo ugakorwo wikuranite no na mothamaki maria mangi mothe ningi niguo ukaninukia thi yothe na umirangiririe na thi na umihehenje Mwathani arotuiguirira tha Ngai witu aroturirikana muno Ngai witu arohotanira ngoro ino yakwa nie ndiri iburi-ini ria uthamaki ona uriku ndi thino ya Ngai ngiaria mugambo uria Ngai arenda njarie ngiaria mugambo uria Ngai arenda njarie na ngiaria kiugo kiria Ngai ahotithitie kwaria na tondu ni gukorwo na freedom of worship, freedom of movement. That's why we have a democracy. Bwana asifiwe sana. Na nikoragwo na democracy ya speech. Hallelujah. Maandiko makoiga atiriri thĩinĩ wa raini ya 24 naho ha uhoro wahea icio 10 uthamaki ucio wa kana ni ukoima athamaki 10 na thutha wao ni hagacoka kugia muthamaki ungi ucio niwe ugekurana na athamaki acio angi na atorie atatu ao ningi ni akaria ndeto uthikiririe haha ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno na agerie kugarura ciathi ona mawatho ningi andu acio makaneanwo moko-ini make o nginya ihinda rimwe ria mbere thire ugai Yemeni na mahinda meri ona nuthu ya ihinda urathi no urathi uhingite ni ndamwirire na nduika ni mukuririkana na ngimwira uthamaki wa thi ni ukunyitana na uthamaki wa makanitha no uthamaki wa makanitha ni ukugeria kunyitana na mothamaki ma dini na dini iria tuturaga tugite ni amena Kristo ni gutuwa rata na manyitane wega muno ari na Ithe witu na momandiko ngimuthomera ngimwira riria mukona kiria githahu kirugamite haria hatheru makiuga Mungu ni moja. Mungu sio moja. Mimi naamini Yesu mwana wa Mungu na wewe hauamini Yesu mwana wa Mungu. Mungu wangu sio ni kama ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Tutikunyuithio marakara, tutikunyuithio udini, tutikunyuithio operigamo, tutikunyuithio ohoi wa mihianano ni tondu wa irio cia rwega rumwe. Na ni mugukira andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona kanitha-ini na dini-ini na igongona-ini ni tukwirwo tutigakorwo na ukabira, tuchanganyike watu wote, hata kama ni gay mchanganyike, msiwe na ukabila wa gay na lesbian,
hata kama ni Waislamu, hata kama ni Buddhism, hata kama ni Hinduism, wote mutukane, mutigakorwo na mutukane wa iruka. No kai Jesu witu arianira na Beliali, Mwathani arotuiguirira tha. Kiria githahu kirorete gutukanio na thakame ya andu aria amure. Taririkana ingi muthomera maandiko ma mundu gwitwo thiini wa Kuguririo 8. Mundu mukocio urugamite kigongona-ini na arutite wira mwaganu muno, na okaga kahora, na nikio tumaga wone ona nginyona aini cia nyimbo cia Kaini nimekurugama kigongona-ini na makaina nyimbo cia Kaini hau, tondu turathie tunyuithitio ndibei ya marakara ma Ngai o kahora, turathie tutukanitio o kahora. No kaigua ciainwo andu makiamukiria wega muno, na ndiroiga mutikaine cine ifio, no nie ndikuina. Mwathani arogocwo. Tukwina special appearance ya muini ugwitwo John Githire Nding'ori, Motinga hubu, special appearance ya muini ungi. Bwana asifiwe sana. Thiini wa raini ya 21 na thiini wa raini ya 22, ati na ngiroragira ri ndonire rutharikeire ari na reire witu turi ugwati-ini, kanitha wa Kristo uri ugwati-ini no ri thina-ini, na andu no gwitia maretia na ndini ciao, andu no gwitia maretia na igongona ciao. Ngai nduri uroima rebo-ini iyo, kigongona riu niwe urugame wi wiki utue matua ma gutungata Ngai, tondu nitukwendio twendio nginya ni ariithi. Ati ngiroragira ndonire rutharikeire aria matiaine no ria wi iguru muno na rukimatoria ruhia ruru, no ni kwa ihinda inyinyi na rukumatoria na njira iriku. Tareke ngwire kagwi kindu gitoretio ta kanitha. Kanitha nduri na cioneki, kanitha ndurarota na nduri iroto-ini, kanitha nduri na discerning spirit. Nikio reciria mundu ni muhonoki no ti muhonoki, tondu nduri na roho wa gukurana. Uguo ni tutoretio. Mwathani arogocwo. Kanitha wina ruo na wina thina, tondu riu ona andu aria me kigongona-ini mararutira Ngai wira, no Ngai atuiguirire tha tondu twi toro, no ni njui Ngai ni ahonokanagia. Ndingikararania no honokio wa Jesu Kristo no hena thina. Tutiri na roho wa gukurana. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, ni tutoretio no Jesu witu ndatoragio. Ni no ndorio ta mundu, tondu ni hetwo gia kuria na gia kunyua. Ni ngurirwo gacati ta gaka kana gatha, ngahumbwo kanua na ihaki, na ndahumbwo kanua na ihaki ario na reithe witu ngendia kanitha wa Mwathani. Na ndendia kanitha wa Mwathani, rwimbo ruria rukuinwo ni ateti ni ruo nguina. Kanitha ciendirio tene, kanitha ciatoririo tene, ciragutuka hwendi sturite itwekire atia, itwageririe andu njira iriku, itweririe andu githire ni mwega niki.
na tondu ni inyuĩ mwageririe andũ njĩra nĩ inyuĩ mwahingirie ũrathi ũrĩa mũnene wa gũtũma ihiko cia arũme kwa arũme ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ, cia gũtũma njĩamũ ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ. Haleluya. Ũguo kanitha nĩ mwambĩrĩirie gũtorio tene. Ti mbara ya ngundi. Shaitani ekũhũthĩra wara, na wara ũcio nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ. Nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtiahotire. Mũgũgĩcoka muge atĩa? Rũhĩa nĩ rũgũthamaka na nĩ rũgũtoria andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana mararĩra nĩ ũndũ wa kanitha ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Kũreciria nĩ gũtorio kũrĩ? Kũreciria nĩ mĩguĩ gũikanĩrio? Ai, nĩ gũikĩrio tũbebe ũguo twa mbahaca ndune na ya rendi na ya white na ya gaki. Kanitha ũkahĩngicwo, ũkaga kũrũgama ta kanitha. No kũiga hĩndĩ ĩno yote ti kanitha nĩ kuoya nĩguo ahunjia magũraga ngari. Amen. Na maspika ma kanitha. Nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai. Ũkani tũcire. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, ũyũ Ngai no amatherie. Ũguo kanitha nĩ twaneanire moko-inĩ ma ndamathia. Twaneanire kahora. Athĩnjĩri Ngai makĩhumba karidei nguo cia athĩnjĩri, ũgĩtukana thakame njika nĩ rataũkwo. Ũrathi nĩ mũhingu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ. Ona mangĩ ũkĩmathikĩrĩria no ũteraini. Na tondũ mũrĩ andũ a Ngai, menyerera ndũkanyuithio marakara ma Ngai. Menyerera ndũgategwo nĩ mũcukani na njĩra ya wara. Tondũ reciria kũhĩtithia ona arĩa mũrĩ kwahoteka nĩ atĩa. Ona arĩa mũrĩ ũkona makiuga ndĩrenda gũtuĩka njata. Ndĩramenyire gwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩtekagwo nĩ andũ. Humbe mũteti nguo andũ maikare mainamĩtie. Ona sasa. Etagwo Jehova. Na rũkĩmatoria. Gĩkĩ kiugo kĩnjĩkĩraga guoya. Ariũ na ithe witũ. Tondũ Danieli ũyũ Danieli wa Ngai ũyũ, onake nĩ anyitũkĩrio. Nowe anyitũkĩirio Ngai-inĩ wake. Ndakũranĩrie Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tĩ rũkĩmatoria. O nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire, agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto. Na gũikinya atĩrĩ, tĩrĩ kũngĩũka gũtuĩrwo kanitha nĩ inyuĩ mwendirie thamaki. Inyuĩ mwatũmire gĩthiri aikarĩre gĩtĩ. Nĩkĩo kĩratũma nĩ inyuĩ mwarehire ihiko cia arũme kwa arũme indirect. Tondũ gĩthiri nderũgamirio thamaki-inĩ na tiwe wethurire. Mwathani arogocwo. Ihiko cia arũme kwa arũme ikĩhĩtũka. Ihiko cia atumia gwa atumia ikĩhĩtũka. No wahĩtũkirie githĩ tiwe mũthuri wa kanitha. Mwathani arogocwo brother. Githĩ tiwe mũtumia wa kanitha. Mwathani arogocwo. Githĩ tiwe mũirĩtu mũyuthi. Hallelujah. Rũkĩmatoria. Nao ha ũhoro wa hĩcio 10-rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ. Ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao.
ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Haha kũgarũra ciathĩ na mawatho nĩ tũkũrikarikĩra ariũ na ithe witũ onokorwo nĩ twathomire kũgarũra ciathĩ na mawatho. Tarĩu ciathĩ thabatũ ya Ngai nĩ yagarũranirio, ciathĩ no igũthiĩ na mbere na kũgarũranio. Maathani ma Ngai andũ aya no mekũgeria kũmagarũra, magerie kũmahũthĩria andũ, na nĩho nĩo makĩambĩrĩria kũhũthĩria andũ Bibilia ĩrĩa ĩhũthĩtio. Nĩ makanitha mararuta wĩra ũyũ na anene a ndini nĩo marahũthĩria andũ maũndũ. Ngai nĩ atũteithia. Reke tũthomere ya 26. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Nao arĩa matĩĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani o na ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Ugai ameni. Nao andũ a mabũrũri mothe mamũtungatĩre o makĩmathĩkagĩra ũhoro ũcio, makĩmathĩkagĩra. One good. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre o makĩmathĩkagĩra. Laini ya 28. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli-rĩ, macũrania makwa makĩnyamaria mũno, ngĩgĩtuka gĩthuithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. No rĩrĩ maũndũ macio mothe ngĩikara o ngĩmacũranagia na ngoro yakwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria nĩ twanyita. Tareke tũthome hanini nĩgetha ũnyite harĩa tuma thĩinĩ wa kũgurĩrio itũ 17 kamũira ndagĩka icio igũthira. Kũgurĩrio itũ 17 kamũira-inĩ ga 12. Na hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Acio mekarĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo o na wathani wayo. Tathikĩrĩria ũigue makĩrutĩra gatũrũme mbaara. Ona nĩ makarutĩra gatũrũme mbaara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki, na arĩa menake, arĩa metirwo, arĩa mathurirwo, ona arĩa ehokeku magatorania onao. Ugai ameni na muge nĩ tũgũtorania, tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete gatũrũme. Ona gatũrũme ageria kũrutĩrwo mbaara, gatũrũme nake ndagatorio tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na haha andũ arĩa me thĩinĩ wa gatũrũme, andũ arĩa matara compromise na mothamaki marĩa marĩ kuo na motonga marĩa marĩ kuo mathĩ, na arĩa matarainamĩrĩra ihiko cia ũrũme kwa ũrũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na arĩa matarahoya mĩhianano nĩ megũtoranĩrio nĩ gatũrũme. Ugai ameni. Na twatoranĩrio nĩ gatũrũme nĩ tũgatũrania nako mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Gatũrũme amatorie, akamatoria biũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwĩragwo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndagĩka icio tuoka githĩ twakĩmenya ũndũ na githĩ twagĩthoma ũndũ, ndũkiuge ameni nene. Na nĩ tondũ rũciũ hwainĩ no tũgathiĩ na mbere rĩu na kũgurĩrio 17:12 nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie, na nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna, na nĩ twamenya-rĩ mohoro ma ũthamaki-rĩ nĩ ũgũtaũkwo tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. No ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa kũhingia morathi, nĩ wa kũhingia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya,
na andu mena maroho mendete mbeca, maroho ma uici, maroho mokoroku, andu matangiteithurikana, andu ii, andu oru, andu akwendia andu ni undu wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na andu akuna mathani 10 ma Ngai. Ndaria utugi wa Ngai iguru ria ndungata ciaku Ngai, na ndaria hinya wa Ngai. Ndamahitha thakame-ini theru ya Gaturume ngicokia ngatho. Ndaria kirathimo kuri aria marutaga indo ciao na aria marutite indo ciao. Ndamahitha thakame-ini theru ya Gaturume. Wega waku reke maigane, kiugo giaku reke kimaigane. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima ari na ithe witu. Ni tukuona na rucini Ngai anjitikiria na njihokera, na Ngai akwihokera na njihokere. No tugutugana kigongona-ini nigetha tuthie na mbere na guthoma ibuku ria Jeremia 37. Mwathani arogocwo. Na tuthie na mbere na kuigua ria Ngai witu arathia kiaragia na Jeremia. Nindakurire ibuku riu ria cenjia na ni ria garura, na ni uiguite na ni utaukitwo uria ndakwiraga, tondu haha riu ni kwaria mwario after mwario miario mingi, utungata munene na wina hinya muingi muno. Uguo turutanaga thiini wa ibuku ria Jeremia mahoya-ini ma rucini, na Ngai ni akoragwo ari hamwe na ithuĩ. God bless you. Bye bye. God bless you. Tukimenyai muitereirio mutirike otheri, mumurikire andu njira ya iguru, mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Uiyuro wa mai waiyurire thi, nuhu maria nana maonokirio, ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukimenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukimenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ciothe mumĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukimenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka ikĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka ikĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo